Haaro iria ikoretwo igithii nambere kwa ihinda iraya gatagati ka muhiriga wa Siria na Uasin Gishu kaunti-ini ya Narok niwe icungiriirie atongoria ndini kaunti-ini no maigirire gwetha kihonia. Thutha wa kugĩa na gĩikaro na kũmũrĩka kĩhumo kĩa haaro ĩno, atongoria ya mougite muhiriga ĩno ĩkoretwo ĩgĩikara hamwe kwa ihinda iraya mũno, ĩndĩ ngahiha cia migunda igĩcũngĩrĩria kwaga kũiguana. The cause of the conflict is long overdue, since it was started in the 1956 following the shifting and encroachment of the boundary in between the Inkararo and Enonsain subsection. Thukuru-ini wa kothi cia moko wa Narok nikuo marekereirie riboti iria maneanite kuri ruhonge rwa ugitiri kaunti-ini iyo makiendekithia ministry ya migunda ikire mihaka na iheyane taitu niguo thina ucio huke. The current 1,200 plus parcels of land allotment should be issued with title deeds to the land owners. There is a problem that Enonsain already have title deeds, yet the other section, none of them have the title. Governor wa Narok Samuel Tunai niacokeirie atongoria acio ngatho akiuga kuma riria mihiriga ĩno yambĩrĩirie kuharana gutiri kuoneka kihonia na riu kuri na kamweneni kuona mihiriga ĩno yeri nĩgĩte na gĩikaro. Hawa ndugu zetu ni jukumu yao kwenda kuhakikisha ya kwamba jamii ya Uasin Gishu watatoka Enonsain waende katikati ya Siria na walime shamba na wafanye kazi yao na walale, na wale ya Siria watoke hiyo waende upande hiyo. Mweneini wake kamishona wa kaunti ĩno Samuel Kimiti augite mihango ya gwetha taitu ni yambĩrĩirie kuona nimarekereirie kwaraniria na ministry ya migunda irekereirie taitu 1,200. PS alituma timu ikakuja kumaliza zile kesi ambazo zilikuwa zimebaki, kwa sababu hiyo area iko na title 1,200 ambayo watu wa Uasin Gishu wanatakiwa wapate. Ningĩ atongoria kaunti-ini ya Narok nĩ moritio mateithĩrĩrie gũthingata thayũ na ũrũmwe gatagati ka ndũrĩrĩ iria irĩ kaunti-ini ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.